Barothi TV, wega umagana muciĩ. Na ida twarizire drone kule mbere tukiona andu gakundi ka andu na tukiona andu aya no tumahote no kumbe already twari thiini wa ambush twari athio guko no tiramenya ngigwa firingi twaigwa firingi no nino ndrera andu twina we nyi ndona ti kwega itanarikia kwari ciugo icio ri ithathi kiambi gwitika ithathi nyingi yani marahura andu marahura merutire mamuthiũkĩte piu oguo ni ha ndirathi kwĩiguĩra guo ri ndirekora ndi rungu rwa ngari yakwa na ni ngikara gĩteire gĩkuũ riu ri ona ndirariguo na rekorwo nguire tari angĩ ndĩrona mwĩrĩ handu karekorwo nguire tari angĩ tondu riu ndingiragia koguo ndiragiĩka kwĩyũria what am I going to do next ona ndĩũria atirĩrĩ mũndũ wakua ri nikionaga nĩ gĩtuma gĩũka Ngai kinene uguo ugacoka ugacemania na andu angi kana guthiaga atia my first time kuigua thauti ya Ngai na nĩ thauti yo tangĩigua rĩu no ndĩmĩigua ũkamĩigua thĩinĩ waku no mũndũ ũcio next to you rĩ tangĩmĩigua ĩranjĩra atĩrĩrĩ rĩu waku atia kaĩ ũtangĩgeria rĩmwe ũguo thĩinĩ wa nĩ randakaria tondũ rĩu rĩ wajira thie ku no that was a conversation going on thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩu rajira thie ku rĩu niĩ ndokĩra ngĩhũraga zigzag emotions ũguo 70 meters rĩ umone ahothire kuhura mugongo no wega wakwa ndari na bulletproof board yama ngĩgwa na yo thauti irajira we ũkĩra ũthiĩ thaici ndũgĩrĩire gũfight house losing battle you are taweika no kwa kwĩna mũndũ gĩthaka-inĩ ũngĩ rĩ ndũĩ harĩa Ari. Riu nĩ munyaganire tondu bara nĩ ingĩhire mũno. Niĩ ndĩrenda kuigua exit plan. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũreri wa Barothi wa Thayo TV ndaragũcokeria ngatho mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ kũrĩ ũtukũ rũcinĩ mũthenya ona kana mĩarahũko depending na harĩa ũrĩ na bũrũri ũrĩa ũrĩ ngacokia ngatho kũrĩ we ũranjĩrorera wĩ Africa wewe kule Middle East wewe kule mwena wa diaspora ona gũkũ Kenya ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩtũkwendete by the way nĩgũtũcagũra na mũno makĩria gũtigagĩrĩra atĩ kĩrĩa gĩothe tũrekĩra nĩ ũrerorera now mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna kĩndĩmwĩte ari GSU officer no kwa ihinda rĩrĩ no officer na tikuga nĩ atigĩte gũtuĩka GSU officer because tugaga ati hũthĩre tam ya mwana biashara ũmũthĩ ũngĩkorwo warĩ millionaire ũribagwo ta milio akorwo warĩ mũteti ũribagwo ta mũteti akorwo warĩ president ũribagwo ta president na nĩ gũtũhe itũmi iria ciatũmire hihi ambe gũtiga gũtuĩka mu GSU nĩgetha atuĩke officer wa kawaida sometimes challenges nĩ ciũka igatũma wĩkore hau positive challenges or negative challenges negative challenges affectagwo nĩ maũndũ ma wĩra ti atĩ nĩ gũikũrũkio rank ti atĩ nĩ indiscipline no he mawĩra mangĩ wĩkoraga ĩkĩbidi wambe hihi wĩikaikũrũke depending na mathĩna mawĩra macio mao na nĩyo tũtarĩria maũndũ macio mothe ndĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ nĩ anjathire na rĩmwe nĩ ũrigagwo ngĩmakinyĩra atĩa nĩ tondũ he maũndũ maingĩ wendaga kũmenya especially ma mũndũ kĩũmbe gũkorwo ahotaga kũruta wĩra atĩa na no njũĩ no mũndũ wendete Ngai mũno nĩ mũndũ wendete ministry mũno koguo arĩ haha arũgamĩrĩire kikosi kĩnene mũno kĩrĩa kĩngĩenda gũka haha hihi nĩ ũndũ wa ũruti wĩra na ũtungata na actually ũtungata nĩ ũtungata wa borithi no ũtungata wa ministry cingĩ cia kawaida is one and the same tondũ wĩra ũcio wao ũkorwo wĩ sacrifice koguo he mũndũ maingĩ mũno ingĩenda ũtege gũtũ gwaku tũkorwo tũkĩarĩrĩria haha tondũ tie twa host mũborithi by the way na nĩ njũĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makorwo makĩgerera apart from that ministry-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũborithi enda kũingĩra ministry-inĩ kana ambĩrĩria ũtungata nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ hihi angĩkorwo anagerera thĩinĩ wa career yake maramũtwara ũtungata-inĩ na rĩngĩ ndarenda no makabidi moke nĩgetha asukumwo ũtungata-inĩ kĩa hinya macio nĩmo marĩa tũgũkorwo tũgĩcira mũthenya wa ũmũthĩ na Mr. George Kimani nĩ officer kũrĩa Thika Police Post mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩcira haha na nĩ njũĩ andũ ta Mary kuma kũrĩa Keys Police Station kũrĩa Kenyatta Road nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩrorera mũndũ ũgwĩtwo mũrata witũ mũno ũkoragwo kũrĩa Kĩrĩrĩco Police Station hena borithi makoragwo haha Soweto arata itũ mũno gĩkũũ gĩtũroragĩra mũno kũrĩa
Moi International Airport kuria airport ya kuria Mombatha marata witu muno nake okoragwo ku na aria angi othe matirumagirira tondu ni tugithia borithi itiganite ugakora andu ingino marakumenya hari no gikorwo haha andu to buruburu ndigwiciria he borithi iteroragira borithi wa Thayo TV so ni juyo mothe mwe well represented didare he umwe wanyu. Today is a special day, but before then jitekerie guririkania tabarire no rugamerirwo ni Express Terrazzo Center. Ici ni njorua cia wikiri wa Terrazzo guothe bururi-ini, actually county 47 na gwikira Terrazzo to gwikira wanathie kundu gwikiritwo Terrazzo gakore hunyukite kungi ugakorwo karigwo kana Terrazzo kana mahiga manyitithanitio kana nduyo ndurona katari tairo na nduramenya wega riu tutirutaga wira wa kuhunyirira. Express Terrazzo Center marutaga wira kihinyio wira ungiendeka na wira onawe we outside ono toi Terrazzo ni ndu ni ukwenda kumenya ni ndu yo ni uri thakarite aya wira wao ni gwikira Terrazzo thini wa mashukuru apartment flat ciothe thibitari ma university mashukuru mothe dikana gota petrol station kuria mwafegi mathibitari iganda kundu kuu guothe ona flat roof ine na micii yothe muraikara ni kiragwo Terrazzo ni Express Terrazzo Center. Kundu kuingi wona Terrazzo ukamenya ucio ni wira wa Express Terrazzo Center na toroguo tu ni no nyende mwako cio raka makoro niyo megugwikirira Terrazzo one matigukurigia goro no ngukwacio ni megukurutira wira muthaka muno makiria megutuma fundi bio measurements makohe quotation na murutithanie na wira wega muno makiria makwendagiria material na mageka installation no ungikona mafundi magwikira installation megukwenderia material to mena rori ya ukurehera ginya hau murango-ini wa gwaku ndugu kwenda wike wega umacerera haria Eastern Bypass area ya Kamakis no thi waranirie nao na toroguo tu no we namba ciao cia thimu 0798 333 000 0798 333 koguo no ukorwo kianiriria nao na muno makiria nigetha muhote gukorwo mukibangana 0798 333 no anarie nao immediately nigetha mubangane. Ndakora me hare wahituka RFH Eastern Bypass wahituke RFH Hospital me hau mbere na Eastern Bypass ire ya Kamakis undu cio kolomwe ko no mahuri ungako manyita hura 0798 008 008 ngirikiria gutware kure mwana wa Juja etondo Maliland mena project turaruguririe na weretwo Shiloh Gardens Jujathi. Eno ni himwe ya project iria cinge gwaka muno especially wewe nda gwaka Gikuyu-ini handu ngitura aikwa wi gaf kana wi kuria diaspora na ni wendaga handu ngiaka no ture riu ni ngugutuma guku Jujathi nigetha wigwatire gaburoti ka 690,000 cash iyo ni cash uri hena mieri iri installment 790 a deposit of 200 icio ingi uri he kwa ihinda ria mieri ina na guku ni kundu kwega muno muno kwina mai na thitima na kuirigire beko ni gekiro ukahe na majirani haha nigetha muriganie na ni ndagika inya kuma Jujathi shopping center and actually 9.8 kilometers kuma Juja farm na actually hau no hatari hekire rami kuma Juja farafara highway super highway guthie nginya Juja farm shopping center ni rami kuma hau no horakora corrugation. That means hindiri he gwikirwo rami to hena potential gwikirwo rami ni undu wa investors aria mokite area no haha hatika hutika riu gugutuma wike na ihenya nigetha wigwatire ga title deed ka handu ngiaka. Namba cia thimu ni 0798008008 warie na barothi kana CEO Mr. Maina 0720203721 undu ngukwira ni ati ti hanene koguo wandire ni mwarano naho ndo shokoro ni mwega. Leo ni mahinda mega ngaribishe ofisa George Kimani kumakuria Thika Police Post ni mundu wabatite kinya gikiro kia GSU koguo yo timu borithi tu wa kawaida ni mu GSU no kuhinda riria araruta wira kuria Thika Police Post ni undu wa itumi hihi gututariria iria mundu acamanagia nacio wira-ini ukiri wira-ini waku wagithie maundu magikika na riu aikora kuringana na uria wakihana no nginya uthie na mbere na gutungata ikumbidi uthie handu hiyo te ukokiruta wira muritu muno makiria nginya ukirikabe. Karibu sana officer George Kimani. Asante sana. Good to see you. Nice to see you too. Geithia mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Mwirori wa Barothi wa Thayo TV ni ngwenda gukugeithia. Njitagwo George K ni Kimani
kuma kuria gwito ni mwena wa Naikuru no wakwa ni mwena wa Chuka na rucini rwa muthenyu mire mwena wa Thika. Alright, toro ni kurutaga wira. Good. Ruri ndaigua ubeta Naikuru kuna kwa ciarirwo ni kujiarirwo mwena wa Subukia gatura getagwo Aquis kuria kenda sana. Okay. Okay. Uthomeire ku? Thomeire ku Aquis cukuru wa primary witagwo Gakenge Primary School. Okay. No kudathomeire natharĩ natharĩ etagwo Gakenge ICD Center. Okay. Na ngagĩthoma ta ciana iria ingĩ gacoka gauma hau ngathie secondary mwena wa around Nakuru town. Kuria gacua cukuru yetagwo Moindefo. Umuthi uyu ndetagwo Moindefo. Umuthi wetagwo Heroes High School. Yetagwo Moindefo. Yetagwo Moindefo. Niki ti Devo ni Defo. Defo. Nakuru District Education Freedom Fighter something. Okay, ndio ndona alikigo Defo. Ndio kukiwete na githungu. Aya, ugikirikiria ku? Kuna kudekeirie high school. Na ndio ku na kuna kunyambeire muturire wakwa. Okay. Kuna kunyonire employment yako ya mbere. Reke njuke itanakinya high school ri. Mithomere yakwa ndiari mihuthu. Ndiretwo na mathina ta ciana iria ingirirago na mathina. Okay. Tondu okorwo ni kurerwo thwarirwo na kurimia. Ndiretwo nyendo tatu. Ndiretwo ni my grandmother, my mother, na my aunt. Witagwo rea. Umuthuri ndwari muhuthu. Na hindi yo Subukia ni kwaraga we. Riũa rĩa Subukia ngari ngumo. Although there is no climate, ni kwagä na climate change. Yeah, sure. Uguo ni ku difference hanini. Riu muturire wari muritu muno. Kurimia rimwe kwaga irio, ni kwai na ng'aragu. No tondu ni kuri Ngai ni twathomire. Okay. Na tukirikia. Ni na my brother, dina brother umwe. Na sister nyogo tuli atandatu. Okay. Eni. All right. Riu wagawira wa mbere woneire ku ndarikia primary ri ni ndagire mbeca cia guthie secondary school. Na ndimenyaga ni kiwira wonekaga muno mundu agite option ni ro akurithia. Sure. Uguo ni ndeithĩtie mĩciĩ makiria ya mĩciĩ tena. Ni ndeithĩtie hari ya Hero. Ni ndeithĩtie Hero ya Naikuru. Okay. Hari uguo mairo kenda. Ni ndeithĩtie mwena wa Kalau. Okay. Ni ndeithĩtie Bahati. Uguo ni ndeithangĩtie. Na rimwe ngereithia mwena wa Kalau. He mutumia nyandĩkĩte wĩra wa nyendete muno. Wetagwo Akaro ke tu ndimugwete tondu ndangithura. Ndiko ngereithia ri ndari mundu mwihoki Ngai muno. Okay. My grandmother na my mother ni atuonetie kanitha. Ni atuonetie Ngai. Na agatubundithia kwihoka Ngai na kuhoya Ngai. Uguo na ngereithia ng'ombe. Wĩra ũcio wa gũtuĩra kana wĩra ũcio wa shamba boy. Ni sabe no ndathia kanitha. Tondu ndetĩkĩtie kiugo kĩa Ngai muno. Ndathia kanitha wetagwo Full Gospel aria chamber. Kalau. No ndiakĩmenyekaga tondu ndarĩ kari kamwana kanini. Okay. Kamwana mundu atagĩkorwo na bata nako munene. Kamwana utagĩkorwo na interest nako. No nyina ndagĩthia kuo gĩkara harĩa thutha ngathikĩrĩria kiugo. Na mũthenya ũmwe mutungatĩri nĩ ahunjirie kiugo na njigua nĩ gĩakwa. Ndio aragia kauga ni kuri hinya ũgarũraga mũtũrĩre wa mũndũ. Na niĩ behind the scene tondu ndakimenyire ngĩtĩkia kiugo kĩu. Na ndainũka ngĩra wa Karoni nĩ ngũcoka cukuru nĩ ngũthiĩ secondary. Na mutumia nĩ arigirwo rĩu wakire gũkũ nĩ thĩna wa mbeca. Mbeca cia secondary ciaga. Rĩu nĩ ũrambia kuga nĩ ũgũthiĩ secondary. Ũgũthiĩ secondary na njĩra ĩrĩkũ? No niĩ ngĩtĩkia na ngĩtiga wĩra. Ndainũka ngĩkora my grandmother nĩ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo mũciĩ. Tondũ kwĩ manyina maitũ magaraga rimwe. Magathiĩ gwetha mbeca. Magatiga ciana gwa cũcũ. Rĩu ndathire gwa cũcũ. Ngĩmera ni cũcũ nĩ ndoka. Na nyi ndoka tondũ ndĩraigua nĩ ngwenda gũcoka cukuru. Na ũhoro wa manya atĩ ndiacokire mũciĩ na mbeca tondũ mũcara wakwa warĩ 1,500. Ndeka bidi ngĩongererwo cigĩtuĩka 2,000. Rĩu ciringi 2,000 rĩ harĩ kĩratũ kĩendagio 1,500. Rĩu wayo mũcara wa 2,000
urute ugure kiratu na no hindi utari na kiratu kiu na karata ri mwanake na no hindi twakora twakigimara sure ugo nyure ndo hana na araki ari angi uko stiari besa na kurire ugo ndaino kitari kindu na coco akinyumiriria na ke my mom agikore wothe agiahotire gicoka cukuru okay gigira cukuru Moindefo secondary school na ngithoma na mathina maingi muno ma school fees okay tondu my mom ngutuma atumagira ngacura hindi yo na wira wa gutuma ndo muheaga mbeca cingituma ahote kurihira school fees okay na njidere yafati na kindu kianduririe kou ri ni kuhoya Ngai gicoka ni ndagite favor ndari na favor na arimu to ndari performer okay ndari performer through kuma de primary kwa primary school reke njuke gutiri ndokete below number 10 na musi ndoka number 1 2 or 3 ewa ko secondary ndaga na favor na arimu no runda ka na huge balances cia school fees igionire mwalimu akiuma office na karatathi ga kuigata andu ka list ni ndamba ya gupaki bagi ciakwa na ngahigaroka yakwa okay no na my classmates ni majiraga ndubange indo ciaku na ni ndona mwalimu no gukaroka kuigata andu ugu gutiare kuhuthu okay na mvenyo mwe thina school fees nene muno he undu wekikire na ndio wekiki na njira iriku kana njuge tu Ngai no wa gitumiki undu ucio tuika ofisi ya cukuru ikinyita mwaki yanyita mwaki ri gwicira kwa ya electrical fault ari thina wa thitima twacoka cukuru ri for the first time in my life tukithomera school fees balances ni ndaina nil ona dietekagia na no ndo githie kuga ati ndaina nil ndaina school fees ya 40 balance na menyaga school fees ya kumiriti ngiri 40 ni kuri hotari haga tondu school fees ni ngiri 5 ugu no kumanisha wewe uri haga school fees wewe uri haga school fees no le ni ndandikirwo nil na nini njui gutiri mundu urete school fees yo ugu ni njuga hindi ndarehirwo school fees ni Ngai tondu ni ndahoyaga Ngai muno na nengenagira Ngai tondu ni hindi ciothe Ngai aneka maundu makoni encourage na mwenye mudina thina muno wa school fees bado ndirikanaga twaheagwo milk card ni gwetikagia guthii riko o serve ta chene irigi na milk card yaheagwo mundu urihite school fees uyu ni ndirahite school fees ugu ndiaheagwo milk card na yabindaga rimwe tuthie mahoya na itendete muno itena bata mahoya muno mwenye ucio ngithie mahoya na andu aria angi toni ndamedi na milk card na Ngai yako kaundu kage tondu hindi ugituka kwina githurano kia ma prefect Ngai agikindua agituma duo kitchen prefect uguo ni ndare yaga ko ni gisabo ri ni ndare top player aria makiria kawaida ri ni gutonya riko nditeheri top player kana ni top player ari kindu gia bata muno tondu ukuri tuma gutekira hari iguru kana thi ni ndina access indo cia rimu ni ngohota ugu ndari yaga wega na rimwe ni compare na ndeto icio na mundu gwitwo Yusufu uria waigirwo in charge Makombe riu ndonaga ndaigitwo riu hindi yo kitchen prefect ri aha na minister wa agriculture shukuru ana mundu minister wa agriculture mundu wina igweta muno uguo ri Ngai ateithirie ngigera njira iyo na ngirikia cukuru na ndareke cukuru tondu ni ndi mundu werutite kwihoka gutuika independent ndathire ringi ngethaira wa kurithia ngetereire result ciakwa ciume na ciauma ri ngiona Ngai nyaringite kiama tondu despite gukorwo ni teru form 4 athomire ni ndari na C+. Wow. Uguo ni tumie ndona gayo ni miracle na nigwenda kuga ati ni tondu yari kindu ndarutire wira I had worked hard for it C+ yakwa ni ndirithie muno riu githomo yakwa kihana uguo okay haya riu reke twehere horo wa githomo-ini weno watukite
ndahĩtũkĩte. Actually C+ is a nice grade. Na nĩ ũngĩ nĩ gũtwara nginya parallel na ũndũ kũingĩ mũno. Na C+ nĩ mũndũ mũgĩ. Koguo no warĩ na serious support system ya mathomo maku na ndwa break gari. You could have done even much better. Haya, guka gwaku thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa ũborithi. It's actually a dream job to so many people. No ndikinyanagira tondu andu ni matengerire muno na andu ni meyumiririe muno no ngujugaga aikoro nduri mwete wa guthie ku nyona atari call. Was I had a brother wageririe muno. Ukije ndimwira miaka ni yahetukire utige wiciria horo ucio. Riu ni ri reke nyabe njuge it was not my dream job ni ndendete gutuika mwarimu na ni ndendete gutuika mutungatiri. Allah. In fact, mhujia my spiritual father itakuwa Apostle Peter Maina ngo mweta haha ri. Ndari ke cukuru ajurire ngwenda atia. Yimera niye ngwenda gutuika mutungatiri. Riu ni wake njiro no gutuika mutungatiri ri. Tutitikie Ngai ona githomo yaku ni guthiki ni guthina mbere. Na ni mutungatiri wani supportaga muno ndi high school. In fact, tondu ndi high school ndi ikaragia ri. No wadi hagira kanyumba. Wow. Uguo ri ndiari dream job yakwa ni ndada gutuika mwalimu tondu wakwa gutuika mwalimu ri ni ndathite getha kawira ka walimu ta untrained teacher exactly shukuru wetagwo Josephine Academy wi haria maili 6 na mbanyo wamwe ri gifutu na dafutu gituika desperate muno tondu ni ndahikanitie. By the way, I have a family ndina family na ndina ciana ndari desperate muno tondu ndafutu wira ntonde tiketie mahoya ri nie ngithie kirima-ini kuhoya Ngai. Ndathie kuhoya Ngai ri haria Heaven's Gate ngira Ngai ni ri nie ndina mutumia na ndinona riu ndina nginya mwana ni ngwenda uhe wira. Uhe wira tondu ndirabatara wira tondu ciana ciakwa guciheke. Ndauma kuu ri Ngai ndaheire wira, Ngai aheire idea na akihe kindu gitagwo confidence na akihe courage. Ukia ndekire ri ngigia na idea ya guthie kuona mundu ariho ari metagwo DC hindi yo na ndiamui ti mundu ndoi. In fact witu guthie ari mundu wa gikiro kiu uguo wari o undu wa witikio. Ngithie ngimukora na kila kiageni ndakorire githoma Biblia. Number 1 yaba ngimenya uri mundu wa Ngai. Ngimenya maundu marera Ngai ni harĩirie njĩra nako maigua. Ngimenya ni ndoka nitutowaine na ndoka kuri wita baba. Na ni ndoka kuri we ngimenyaga ati ndiri onake njiguaga andu makienda guteithĩka na kuhakana mahakanaga. No ni ndiri onake na kiria kianierekeza haha ri nderekezwo haha ni witikio na roho mutheru tondu ndirakiumite mahoya-ini. Ngimenya ni ri ndina thina wa wira na ni ndina thina wa wira kumaanisha haria andu maromera merungu wakwa undu wa mbere family yakwa ndingĩhota gusupport aciari yakwa. Uguo ni ndi mundu mubataru muno na we niwe mwene guku na we niwe ungimenya andu aria mena thina gwaku. Kwina aria bataru na aria qualified. Kwina wira uraheanwo ri we umahe wira ucio kana mateithie kuona wira uriku kuona wira ucio. Uguo ri to the long story short ri muthuri ucio ri tondu aria mwitigiri Ngai ri ni anjirire we ndangihota kuhe mundu wira wa borithi. No kiria ngika ri ni thie njike mazoezi. Ndeka mazoezi ri twitikie Ngai tuhoe Ngai. Tuhoe Ngai ni agwika na nie ngithie kama mazoezi recruitment yatangathwo ri akijira we uka riu ri wekirie kire ri ni amerire mundu mwana uyu ri ti wakwa na ti witu no akonya qualify ri mumuhe wira mumuhe wira. So that's how I became a police officer. Na ni ndahoyaga Ngai no ni gutengera ni gutengera kilomita 7 ndiye utikuhakana ndahakanire ndathire the whole process. Koguo ona ko ni mwamenyana na uyu tomenya nake no heyo wira no ni athereria ngwa njira ni ndigeta kuhe wira. No kiringie kare ni no ngwarerie tu njuge teithia mundu riku ona atare witu kana wakwa ri muteithie tondu njwe ruganiro wake na ni mundu qualified. Uguo ndatengerire na still grade yaku no njega ni njega yo ni rahota kuyaria nyige Ngai hamwe nani uguo ni wera no nginya heo ndo kumete mahoya twatengerire twatengera ni kilomita ta 2 ri tondu ndari na kamwire we kanura noru ri
niĩ ngiona nĩ nda give up nda give up tondu thabarĩ ĩno nĩ ndaihu mũno roho wa Ngai nyaragia na mũndũ tondu hĩndĩ ĩyo nĩguo roho wa Ngai anjĩraga wegeria wethio na watuĩka wa mũico rĩ werĩkia makiona hĩndĩ ĩyo rĩ mwena kũringana na divisions rĩu wewe wateng'era ũkaigĩra division yaku kumbe Ngai nĩ akocĩte andũ a division yakwa etagwo Kĩamaina makaga gũka marĩ ingĩ ũguo niĩ ngĩũka rĩ ndakorire division yakwa ĩna andũ aigana andũ erĩ ngĩtonya division yakwa gĩtuĩka mũndũ wa kĩ wa gatatũ na nĩ ndaiguaga atĩ o division maroya andũ atano ũguo niĩ thĩ namba kĩ ndamenya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩnduta haha rĩu no anga medical na niĩ ndonaga medical nĩ kũnduta tondũ ndiiguaga mwĩrĩ wakwa na thĩna handũ na ndiahũthagĩra ndawa o yothe ya kũrebia ũguo nĩ ndaiguaga nĩ ndonaga niĩ roho nĩ ndeka atĩa nĩ ndagĩa no ngĩihũria maratathi rĩ niĩ ndĩihũrĩtie atĩ ndĩrenda gũtuĩka Kenya Police tondũ ndaiguaga atĩ training ya JSU ndaiguaga nĩ nditũ mũno ũguo ndiamĩendaga ndendaga Kenya Police tondũ ndonaga nĩ ndingĩhotana na training ya JSU ũguo recruitment ya thira rĩ hwaĩ-inĩ magĩtana marĩtwa rĩ magĩta andũ a Kenya Police ngĩona ndinetwo magĩta andũ a AP ngĩona ndinetwo hĩndĩ ĩyo nĩ moire andũ a DCI ground ngĩona ndinetwo ngĩoya kabagi yakwa ngĩambia gũthiĩ ndĩ mũndũ tuĩke disappointed mũno na ndathiĩ makinya maigana nĩguo ndaugire mũthigari muga afande no ndĩtĩte andũ a GSU rĩu ndagarũrũkire nyone nĩ ametwo GSU tondũ ndakĩmenyaga of course niĩ ndigĩtwo GSU GSU ti andũ ta niĩ no rĩtwa rĩa mbere athomirwo rĩ yarĩ rĩakwa reaction yakwa nĩ atĩ ndiakenire tondũ ũguo tiguo ndendaga okay fine kawĩra nĩ karoneka no tiguo kwendaga gĩtiguo kwendaga niĩ ngwendaga borithi tondũ niĩ ũrĩa ndĩyũĩ niĩ ndĩ na ũhoti wa gũthiĩ training ya JSU nĩ mwaki ti hũthũ na niĩ ndaiguaga training ĩyo ti hũthũ niĩ ndĩ nĩ ndaugire nĩ ndeciririe njage gũthiĩ training ĩyo ngĩciria kaũndũ gaka ngaitigwo Ngai we ndũrendaga kũhe wĩra no mũtungati ũcio ndakwĩra Peter Maina akĩni encourage kĩnjĩra Ngai ũcio watũmwo one wĩra ũcio wa JSU na nĩwe ti muonekire nĩ agũkũhe hinya ũguo nyumagarina JSU training harĩa rĩu twĩkĩte training njuge ti hũthũ mũndũ hinya na mũndũ ũtoĩ gũkua ngoro gũkua ngoro mũndũ ũcio ndagekire training tondũ ti raithi nĩ thiaga kũnĩrĩria na wetwo nĩ paramilitary ti raithi paramilitary training ũguo nĩ paramilitary no nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩagia nĩ mahoya ndahoyaga Ngai mũno na ndakinya kũu tondũ nĩguo ndareretwo mũtungatĩri wakwa nyanderete mũno ndareretwo kanitha-inĩ mũno kuma harĩa aciari akwa nyingĩ ndoka hahe moko ma mũtungatĩri ũnginya wa batithia niĩ ndendete mahoya na ndakinya kũu rĩ ndatuĩkire mũhunjia rũcinĩ andũ harĩa macemania nĩgetha rĩu mũcoke mwambie mũthenya no nginya mũcũngane handũ mũteng'ere niĩ ndambaga kũmahoera na ngamahunjĩria na ngamainithia na ngĩthiĩ na mbere ũguo ngĩkoragwo nĩ hũthire ũguo hĩndĩ tũrateng'era rĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũhũthire have lost a lot of weight ũguo hĩndĩ tũrateng'era rĩ nĩ ndĩrona ndĩrarũrire harĩa ndateng'eragira thutha no rĩu ndĩrona ndĩraka haha gatagatĩ ngĩkinya handũ ngĩkora ndĩrateng'erera haha mbere tondũ rĩu nĩ ngĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ Ngai nĩateithirie ngĩrĩkia training yakwa na twarĩkia rĩ niĩ ndetiragia rĩu ndendaga gũpostwo stock theft gĩtũmi niĩ ndiendaga wĩra complicated nĩ ndeciragia meciria makwa manjĩraga atĩ wĩra wa stock theft no ũkorwo wĩ mũhũthahũthũ ũguo niĩ wendi wakwa warĩ postwo stock theft na nĩ ũkũririkana atĩ niĩ ndirĩ na mũndũ wĩ mũgongo-inĩ wakwa niĩ ndĩ ika ndirĩ na godfather haha nĩ mahoya nawe godfather yakwa nĩ Ngai na magĩta stock theft ngĩigua ndinetwo General Service Unit ĩgayanĩtio na companies A nginya Z Alpha Bravo nginya Zulu company magĩta company icio ciothe ndirĩ ho magĩtana rĩu magĩtuĩka nĩ magwĩta andũ R company nĩ kũmarutaga special teams cia reke rĩu ngĩkora nyingĩ ndetwo hau reaction yakwa bado ndiakenire tondũ kwanza nĩ kũmaka ndamakire tondũ tiguo ndendete na ngĩrigwo Ngai nyinga ndakũhoya wĩra Ngai warakarire kaũheaga ũrĩa no twenda we na nyingĩ Ngai warakarire niĩ ndakũhoire wĩra
na ndakuheteira wa borithi riu nyingi maundu mariku aria angi magithima wĩra-inĩ ithuĩ twauma live rĩ nĩ gũthiĩ na mbere na training ngai nĩ mwagĩrĩru tondũ nĩ ndarĩkirie training rĩu inũkire tũgĩcoka tũgĩũka ngĩrĩkia training ona ĩritũ ũguo ngai nĩ aheaga mũndũ hinya na ona ndĩrĩ kũu rĩ no ndahunjagĩria ma trainees wenzangu na kũu nĩkuo ndarutire rĩtwa pastor rĩu hĩndĩ ĩyo kũu ndetagwo pastor tondũ mũndũ gũkĩra rũcinĩ ahoya andũ amainithie ma worship ama encourage mere mwenye mũthĩ ona ko timetable nĩ rũga ti kwega ngai nĩ agũtũhotithia ũguo ndathĩ na mbere na kũhunjia kũu tũkĩrĩkia training ũgĩtuĩka nĩ ihinda rĩu nyingĩ rĩa post rĩu tondũ wakĩrĩkia training rĩu harĩ andũ magũpost sehemu tofauti cia bũrũri wa Kenya trained, you are now police officers, you are trained na the moment wa kiapo you can serve in any part of the Republic of Kenya, sure, so long as ni gũkũ bũrũri-inĩ witũ andũ magĩgĩtwo niĩ harĩa ndetirwo group-inĩ ĩrĩa yathiaga Bonny Forest gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Niĩ nĩraigua hĩndĩ ĩyo Bonny Forest rĩu kĩrigwo mwathani kaĩ wendaga atĩa rĩu weciria rĩu ingĩ ũngĩũrage wenda kũnjũraga ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno no tondũ wa Ngai ũrĩa ndehokaga rĩ roho wa Ngai akĩni encourage atĩ thiĩ na kũu nĩegũkorwo hamwe naniĩ ũguo niĩ tũgĩthiĩ na ti kũndũ kwega history ya kũndũ kũu ona ũtanakinya kũu rĩ ngari ciana hũrũ ciĩ njĩra-inĩ itanakinya kũu Bonny Forest na twathiaga nginya handũ hetagwo Mũkowe kuma Mũkowe tũĩ nĩ ndege twarwo rĩu harĩa twathiaga handũ hetagwo Basuba Bonny Forest kũu thĩinĩ kũrĩ tũtũra rĩu hau nĩ kwenda cabire Bonny Forest gwĩtagwo Basuba Basuba nĩ ta center most part of Bonny na kũndũ kũrĩa nĩ kwarĩ na challenges nyingĩ mũno challenges cia kĩwĩra-inĩ tondũ nĩ gĩthaka-inĩ ũguo gũtirĩ nduka kũu no ũthiĩ na ngiri no ũcoke ũikare nayo ũkainũka nayo thutha wa mĩeri 6 ũtarĩ ũramĩbunjia tondũ ũgũbunjĩra kũ gũtirĩ handũ ũngĩbunjĩra ngiri ĩyo yaku na gũtarĩ na handũ kũmaanisha harĩ indo basic ũngĩbatara wage for example no wage greens cia kũrĩa tondũ ciũkiuma kũ tondũ tikũndũ kĩrĩ mbura njega ũguo greens nĩ ũkwaga greens waikara mĩeri 3 ũtarĩ wacemania na greens handũ kwĩna challenge ya movement challenge ĩragĩa tondũ ndege nĩyo ĩramũkua ũngĩkorwo wĩna bata wa kũinũka rĩ ndege ya borithi nĩyo ĩramũkua na ndege ĩno rĩmwe ĩ busy, it is so busy, it is serving nĩ ĩraserve part nene mũno ya bũrũri ũyũ kana maũndũ marĩa mabatiĩ kũrĩ ndege nĩ maingĩ rĩu rĩ ona kĩrĩa kĩandũririe kũu rĩ no mahoya niĩ ndũrĩte nĩ mahoya niĩ ndahoyaga mũno na hĩndĩ ĩyo no nderaga andũ tũngane tũhoye Ngai
guku no ngai ugituteithia tondu ko ni fara in the land mines murathio ko mwagithi gwetha ngo murathio mugitigiraga tono mututuke any time na tigia tuthukire to ya mbere so ndu mana gituthuka kuna andu makarus miturire yao reke njuge nganyate ithire tukiuma kou ndauma kou gioka guku Nairobi hanini ngituika githii training ya matereba ma kikosi ngitwara kundu gwitagwo Garissa Garissa nayo challenges ya Garissa ti tofauti muno na challenges cia Boni Forest tondu Garissa ni Al-Shabaab otareme Boni Forest challenges cia landmine challenges cia movement no movement ndio iwe gutina movement kumaanisha ona ina fata kuinuka no wage kuinuka tondu gutina movement kuraga movement tondu rimwe maybe muona kwina landmines fara wewe ukoona handu hauthie gakuire ngahatarishe fara-ini ri reka itutule mutwe kareko tikare oguko na ngai agiteithiru na group yodare ri ni arucirie andu aingi muno kou na njira ala meta uthira jeweta muno ngiuma kou ngithii na guku kundu gwitagwo West Pokot Turukana ni kire kiraguo hindi yothe ri no kenjuge no hinya wa ngai na no murarwa na ngai tondu kuri urarorio ri ti kuri we ungienda muno no ku arakuroria ni tondu ni kwa ndienda goguo ni ndecirie kuona wira wa wira ucio wira wa borithi ndi kuri handu town ta Nairobi ni matanya makwa mari macio no ru ni mundu mama ngorire ri ana mara marangora ri ni maundu tofauti muno ngienda ri ugenda atia no na Garissa yo ri no twakora nto hingura kanitha ku thiini wa kambi no ru kanitha yo ri ni itu ithui tia utiri mundu ngingira kambi after all ku uramenya religion ni Islam ni Islam nyigire ndumutigiala umundu ngingira kambi yanyu oguo ri ngigiciria purpose yako yari ngoge nyitira hindi yo kou kana ngogerwa mena kigongo na hindi yo kou riu ni twathii na guturukana border ya Turukana na West Pokot haria kambi itu yaroketetwo ri ni gatagati ga Turukana na West Pokot nigetha maiya ni handu hetagwo Takwel nigetha maiya na ng'ombe ri itwe gatagati tukuhota wika atia kana marwa tukuhota kugiriria na kou ri ni kwegega tondu ni kwari na riri na freedom hanini kwina movement tuna kwina parasharami kwina movement according to me na according to experience ya kwenda onagati hostile ta kuko gidage savite ta Boni Forest na kuria kungi ugo nyi ndona ni kwega urucio gire ni kwahire chance ya gukorwo minister munoja ndathia kanitha wetagwo Agape ahujia ku muno ga encourage andu ndahotire gwika peace crusades ciganona uguo ri ni ndona we kwega muno tondu no niguo na undu ugine wa kwenya tiriri the people there ni Christians kuri andu ahonoku aria mahonokaga fiu na aria marega piu na magatwika mikora miuru muno uguo ri karire kou ngenjoy freedom ya kou uguo no ndahoyaga ngai tondu ndira minister ndahoyaga ngai muno ndathie kanitha-ini ngahoya ngarinda andu tuhoye ngai na munyo mwe ngainuka ri nyumite mucii ngigera prayer center ni thia prayer center ina ikuruitagwo Heaven's Gate o kuria ndahoete ngai nigetha he wira ngicoka kuo hindi yo ndarigagwo he undu mahoya ndahoya ngai one ni ndari desperate tondu financially ndari kind of mundu embarrassed tondu hari to investment ndekire tuka fail eure ndera ngai njuwe he undu we no wike kaundu muturire kwa garuke in as much as ni dwikite yani investment ya kwani shifirite ni njuwe na dana igwate wanatema njira kundu gutari njira ni kwenda gutemire njira na ndahoya mahoya maingira ngai ngakutifukuria ya Habakuku ri ngai atiriri dana iga mundu maria wekaga tene meke thiini wa miturire-ini ya thaici na ndoragia ngai atiriri hindi yo na kigiriko gigi kai wathire ku but thaici nyonaga ta ihoya riu ritaririega muno tondu nyona ta yende thina na ari o hau nawe ndoragia ngai atiriri kai wathire ku ngiriragira ngai muno tondu ndoragona muturire wakwa
ti mwega mundu ni mathukire biu biashara ciakwa ni ithukire gakari ndagurite ka biashara ka taxi uguo na kahaya ni gatahwo ndona riu ndiragerera kiundu kirito muno riu ri na ndacoka kuri West Pokot ri ndaheo samoneri kana kanitha thaitha to gudahunjirie nderaga andu atiriri let us live beyond the Bible rekei tumenye Ngai beyond the Bible ni kwa sababu nogete ne kuigua uhoro wa Ngai wa Bible maundu maria kire Bible-ini ndenda riu Ngai maundu maria kire Bible-ini ni ekithini wa muturire wakwa riu ndionere ndikwenda kuiguaga na ni nogete ne kuiraga andu ati Ngai ni ekire kuthukira nikahanite karugano ni kwenda kuira mwiroreri ati ya careful na mahoya mayo rahoya na Ngai ni iguaga Ngai ni wire mahoya makora ndimenye na riu ri kure ni kwagite na banditry ya Betty Christ Betty Christ karais kaudo keho na ida beitia na ni go feel tondu mundu ukiri na Ngai nyara feel maundu ti me banditry ni itoi iria ciyaga mahiu banditry ri ni itoi iria ciyaga mahiu na rimwe akora ona ni makuruga mafara magakarobari ngari cigithie rundwa tondu muno ndaguparitaga barabara ya rundwa riu banditry ni abetie Christ na ni mvenyo mweri ndi kanitha-ini ngikora andu ngira andu let us declare ndigukua ningutura muoyo ngona andu matiracokera ni ngacokera we wike thamani ngauga sitakufa nitaishi nishuhudie wema wa Bwana kumbe I was doing my own declaration ni declaration yakwa ndamikaga makarega gucokera ringi koni kuona matiracokera uratanya kwa magicokera ni ngagicokera ringi ndigukua ningutura muoyo na wiki yafuatire ri hau niho riu Ngai anigire kiama tondu twi patrol twikaga kindu getagwo multi-agency patrol nitwacemanirie na ito iria twacemanirie nacio banditry riu mebangite muno mena allegations ati nituroragire ng'ombe ciao na kaundu ga trend news ni muno na ni mabangite kiundu gitari kiega tondu ndacokire kuigua rumors ati mabangite kiundu gikire kiria gia Suguta Valley kiria riwa thigari curagirwo thigari 70 kiria kapedo kiria gia kapedo mubango ria mari naguo ri uguo ni meunganitie muno makeungania biu nigetha matoverwhelm na one thing about those people ri na ni wega tukagia aruta nigetha makagĩa na experience ri andu aya ni metikitie hinya wa witchcraft muno na before andu aya maingire ari itoi kana itoi ni citikitie witchcraft muno na before maingirite bara-ini ri no nginya makorwo metikiritio ni murogi wao na no nginya magerere kuri we amathondeke ungikona andu aya matuite matu ati movie ne turathie bara na thigari makao mathondeketwo magathira uguo ni twakoire moko-ini mao na ithi tugithiri ni twecirie kuoya drone turore uria kuikata turore uria area hana na ida twarizire drone kuria mbere tukiona andu gakundi ka andu na tukiona andu aya no tumahote no kumbe already twari thiini wa ambush twari athio guko no tiramenya na tutarathie muno ri tutanikara mundu yani mahinda matanathie muno ri ngigwa firingi twaigwa firingi no ndrera andu twina we nyi ndona ti kwega itanarikia kwa ciugo icio ri ithathi kiambi gwitika ithathi nyingi yani marahura andu marahura merutĩire mamuthiũrũrũkĩte piu na ukaigua ni muhurire wa andu determined na passionate na uria mareka no kaigua ni muhurire wa andu mena kiundu kinene mabangite ti andu marahura more ni andu mokite na force na full force nigetha mamunine muthire piu ni andu marenda gwiha kiundu gikwinaine bururi kwiragwo ni mekire na tugithio gukubitio tukiona tuthio gukirwo hindi yo ri mana kirenye muri andu taigana ithuĩ ri tuli andu tuti andu aingi twina ngarinya I don't know the exact number mohoro amanya tuti andu aingi twairwa nini riu ri mara concentrate kunina ngari nigetha mutikume haria to the moment mani na ngari nye mutingiuma hau
Riu ri concentration yao ri marahura matangi ma maguta ngari gaita maguta ukaigwa ni yakatia ni yahora tigikomete thi tutiraki engage enemy tukomete thi gwituka drive umwe ri na ni uria ngari yake ithutha ri aingire ngari ni at least arute thigari ona ko ni ithano ambush-ini cithi cio kina njire tondu haha ni tukuninirwo ithuothe ti kaundu kahuthu. It's not an easy instruction to follow. We did down the other marona ni magukua na ndona to gukua no makiuga pastor bwana ni gigira ngari eni gigira ngari utuike kiria kagondu ka ona tikuga kagondu you know you want to save wenda kugeria no uri and again you are the man enough a command is a command nyingiri ngari yako hari ethutha uguo niyo right igigaruko ikiatia turi wari among the drivers. I was among the driver. Daina ngari imwe. Okay. Although unfortunately ngari cio cokire cigishinwo. Ona ira twarithagia cokire gishinwo. Nikondo ga trend ire tondu ndirakuhe horo wa last year February. Yari February last year tariki 10. Riu ri nie gikuruma ngithie ngari ni yakwa. Yari ya diesel. Na ngari ya diesel no kimioi. Ngishinanaga bato ni kare hau nduritie maru. Nashi na gicoka ngimirumia duretio maru hau kimera you guys mukabe fire na njiketia nyigira ngari igira ri na mushinga wakwa ngishinya be hure muno wa left utigakwa kwina enemy ekitetia akinine ngiga mushinga wakwa gitine giki gindu kio ngari ni iteigire haha mbere ngiga mushinga wakwa riu ndanyita steering ati riu nigetha ngirute ngari ri ithathi kiambie kurira ki hindi yo ni ri tinyingire iguru andu aria giothe maikomete ni ndiki digari ite kata mai idhathi nyiki ite kata bura na wewe kwa hivyo idhathi kiu nigekuo kiu nigekuo na wega wa kwanya tidia hikite murango so what I did I dived giroga the wa ngari ndakinya thiri hati na time ya dia na itamaruga dio ile mushinga tondu hati na mathaa ma kuya ki ijagarukire ugu mutwe wa huru ndakinya thiri gikorani riu die na bare ngirwa tondu ri mushinga na ni ndi murathe ni ndathirwo guoko ni ndathirwo guoko wako ngirwa ri guoko ni kurathe ndukuona ino ni entrance ya rithathi na ino ni exit uguo ndi murathe ona ko nyuma na mushinga ndungia kindeithirie muno uguo ni ri ndira bleed ndira thambio maitho ni thakame yakwa hindi ona mwaratire mwe moko-ini mathu riu twi moko-ini mathu biu riu no ni muhurite riboti mugirwo riu ri mathaa makwa riboti no mage rithathi kihuru reke ngwira mathaa makwa riboti no mage although ni ngwiciria ona anene makihurite kiria tondu ucio kire wira wa the commanders uguo ndigirida gikati muno riu ri nyindi haria thi ndi injured ukogo wakwa kuinamite atia thakame rauma ri ni thakame nyingi muno hari mwana ke mwadeithia kwa kejo guoko na nyi tondu wako bleed ri ni ndakinyire handu ngihana ta mundu ra lose consciousness uanda na toma rudu uguo riu haya ndathire gukira bara yambitire mathaa ma 10 uguo na nuthu uguo around 5 ndio bare ni farafara ya lodwa along Kainuk na Kakong gitagata-ini kiu handu na hatakora network ya kuigana maita maige ndathwira muhuragira handu hatena network nigethe communication iko na issue gutire na communication handu hena laga maita maige muhuragira handu hena laga ntaka mukuru uguo handu makuona handu ha kwihitha kana handu inyue mutiramona nyini mareka atia ni maramona riu nyiri haria thi bara ya tondu andu ane ngiri definitely rithathi tiragithinyihire andu tondu bara ira 1 hour 2 hours bara weti nene na bara ini ri andu ni metekeretio ku withdraw tactically hena group ikuite of course hena group ikuite andu uguo maigana na makuite itagutinda ngiri preempt na hena andu hinde munire bayo ni athie muno ri no nginya mangi withdraw tactically it's a losing battle wanyita uguo ni hae ndathi kwigwira uguo ri ndirekora ndi rungu rwa ngari yakwa na heka mwana getagwo Lwambi ningoka gweta tondu ni marehe mutha ici
ni de rungu rwa ngari thutha na goke rungu rwa ngari mbere twi hau rungu na nitoro thuna yo ri ni dominated area kuringana na ri mara celebrate victory ndamenya ni celebration tondu mahuraga firigi cia celebration cia ku celebrate victory makimurika kana to ciguo ntamaratara andu aria mekite atia riu wira wakwa munene ri ndwakari gwitwa kiria gwitwa mwiri gwitwa mwiri tondu riu ri namenya hatiraga kimako still ona uri hau rungu ni urahihia utari kawaida tari kawaida na ona ndira communicate na kaboi kau marehe muna ngai akiumiriria family yao try na kwakera atiriri urathitwo ko odo tirakigwa na gatone whispers na yotho ndiraigwa muno tondu era concentrate na celebration ndiratanya te mundu ugikorwo imweyo tondu mundu ucio ugikorwo imweyo mathaa macio mothe ira ni miri mamurika ugu tondu maramurikana ningetwo ndi mundu kwitiri nyingi ndakometa wira inene ugu ni mwari sure uyu ni mwiri mundu ni mukuo tondu ugiukirire tene riu ni ndi haria I am helpless kaboi gakwa karuite ngagate mikire ndirathi gathira na ni ndi naki ni ndi na mushiga kindu nakio ni ndirathi definitely ndimenya no afundithirie andu othe andu ri ungikorwo hatuka-ini ri kana kiundu ki life threatening gikithini wa muturire waku nawe na mundu othe ri conscience yaku ikwiraga uhoya mahoya ma mwisho conscience yaku hindi ciothe ugigekora danger-ini ikwiraga witherie wikoraga ukihera ni ri gikihera to ndakionire this is death giki ni gikuo tiri undu giki ni gikuo na maita maingi kira kiheaga mundu methina ukaimagine thina watiga mutumia waku riu ndaimagine yari ni ndatiga mutumia wako ona ciana itikorwo thina muno ta kuimagine riu ni ndatiga mutumia wakwa kuri andu ikihoera mutumia wakwa ikihoera ciana ciakwa kitheria na ni ngikara giteire gikuo riu ri ona ndirariguo na rikorwo ngwire tari angi ndrona mwiri handu karikorwo ngwire tari angi tondu riu ndingiragie koguo ndiragieka kwiyuria what am I going to do next ona ndeuria atiriri mundu wakua ri nikionaga nigituma giuka ngai kinene uguo ugacoka ugacamania na andu angi kana guthiaga atia undu ucio niguo ni bothe yakwa na tiki ni ndi gukua uracirio ho agiku icu yakwa ni riri ndakua ri nguona atia nigitura gukinyo uguo nyone kana mundu amenyaga atia ni muku ndigakorwo ngikuire in fact ndo mathiaga at one point I thought I'm dead karibu kana ni nguite kana mundu onaga atia no aca ni anga ndi muoyo riu ri ni ri ndahoyaga ngai ri ni nderaga ngai ati ni njiguaga na waragiria andu ati ni waragiria ati waragia na Musa kai waragiria na Musa ugitiga aya ni njui nugaga ati waragia na experience no waragia na situations circumstances cikiire mundu akamenya your will no ni njiguaga ati bado no waragia na andu na njira ya kwaria one on one nderaga ngai kautaga ngejereria ni speak to me so I used to kind of doubt that God speaks awanyita tando inge ni ndi hahari that I would hold for my first time kwa thauti ya ngai na ni thauti yo tangigwa riu no ndimiigua kana migwa thiini waku no mundu ucio next to you ri ndangimigua iranjira atiriri riu waku atia kai utangigeria rimwe thauti no wanira ndakaria tondu riu ri wanjira thie ku no that was a conversation going on thiini wa ngoro yakwa riu ranjira thie ku andu aya ni mathiurukiirie ha na riu ri nitandeika urenda thie ku na yo thauti iranjira we ukira uthie riu ni ri ndatuire matua ma guthie no gitumia gwiciria guthie ri ciria njukire nigetha enemy ahuri thathi njiketia handu hathinde njeteire gikuto ndiwe andu aya mangora haha ri magoka kunitesa uguo gukia ruo makiria wondu ta nguo majike vituko tondu of course ni manguri tondu na uri ni njigua na makwite ingi muno riu ri ndiendaga mangoe hau no nyingi thauti nayo ri nirenda thie
riu ri ngi decide ko kirathi no itanathie ngira kijana ni ndeciria guthie kijana ucio marehemu kimenye ndeciria guthie twari na whispers kimera ndeithia mucinga waku akajira ni ndeithia rithathi no amurororetie mucinga ko na mundu ucio ni muhoteku mucio ri akindindikira mucinga wake ngira mucinga na ndimune kuguoko ona yarezo hindi we ni murathe ona harakati ni ya gukua ni ona mundu ucio ri ni muhoteku no tanres kugia na aid yana ihenya ri mundu ucio nyurona nawe mundu ucio ni muhoteku riu ni ngiro ndi mucinga wakwa to their surprised ngiukira ngihura marithathi although umenye ndirona wega tondu ndibirindite muno ona hinya undi naguo riu ri hinya uyu ni wa Ngai thauti uyu ni hinya wa Ngai riu tondu riu hinya wa gukira haha ndiri ni hinya wa Ngai ndokira ngihura marithathi ramboro mire uguo ri ona ndirona ni I'm just doing it nigetha it's like to provoke them naguma provoke majurage tondu ndona ni uti undu muritu ta guikara wetere gikuo irifaki ugiro wetere gikuo ri ni wiciragia kaba ugikore handu ha uikare ha oroge gukari kaba ugikore hana ndo moiga na tuikara ha no tuguku ni tuketwo gaikuire mbere in fact ndajika kaundu kau niko da machine mali matwa makwa ona ndaikara haha ri iri gudeire ona ndaikara haha ri no gukua reke ngue ngikaga atia ngegaragia riu ni ndokira ngira ngihuraga zigzag motions uguo 70 meters ri umone ahothire kuhura mugongo no wega wa kura ina bulletproof budema ngigwa ndagwa definitely magiciria ndeka atia ndakua riu othe matengerire haria ngari-ini riu ndiraigua ona kamundu kaya ndatigite rungu wa ngari agikatia akiuragwo riu ni ri ngimenya riu korwo ndiuma na nyamu ici njikirite ni ningiakua ngiruta helmet yakwa ngiruta budema ngiciga thi nigetha riu ni ukunda thari ni atige guthia ni undathe imwe njike atia jeherere to the surprise ngigira githaka matithikagia ati mundu ucio no in fact ni njiciragia monire mundu ucio ni very stubborn kana mundu ucio na hinya mwingi muno kana ekejuge atiriri ndiwe kiria Ngai amonirie tondu ndiciragia no ko Ngai no ko Ngai anduaga kindo invisible kana tondu ona ni mona nginya he nyora maikiria ni ndiuragia atiriri rimwe ni ngira ngiuria atiriri hira ndirahoya andu aya maragire kunjuraga niki tondu ni njui andu aya ni moyo kuratha na ni mai na time njiganu ya kunjuraga maragire kunjuraga wa hindi wara ruki he mundu woraga ni ona kaingi kirora kaithina na mathaa ma kurora ni akire kurathukia these are losing battle thaici ndugire gufight house losing battle you are tawe ika noko kwina mundu githaka-ini ungiri ndui haria ari riu ni munyaganire tondu bara ni ingihire muno nira ndienda kuigua exit plan yakwa ri ina Ngai tondu ni maundu maya ndireka kuma hau ri ona ndiremenya tondu ni ndaruta budema ndaruta helmet I want to die watharu ni ndakarire Ngai riu unjeire njukire ndira Ngai thauti iyo riu unjeire njukire na nyi ndokira riu nyige riu ndoga kundesa indu gekire nguire hari ugu tondu raicira ni meraga mwathani riu ri meraga Musa waragire tukuire kutwakuaga kutwari niki waturehire tukwina kora antwari ya marenge riu ni thina wako wari ndaigua ndi murakaru muno I was so angry with God why are you wani treat atia ngigira githaka-ini ri ngithia ngo gukaigua marathikiriria mukinyo wako wa boots ngiruta boots ngisite marathi ugo marathikiriria mahuti kaigua mahura rithathi ndathi uguo ri no irahurwo ni marahura ni marahurwo ni meciririe mundu uyu ni muku kana ni agukua tondu mundu ucio ri nitumurathaite maita maingi no kuyumia reyo heka mundu ukora kareyo mieru kuringana na uri monaga kana ka mundu kare gakwiyumia ndikana movie ni mundu tuyo baia aka ni ka mundu ka kwiyumia na no turikoraga gaka kana no karikua ndiciragia ni ngege goike ekamwe ge uthiro agitwika ana gatirahura gaka ri riu ri ni meciririe uguo meciria makwa monye yo mundu arikua kana magiciria mundu uyu ri henda mariga ambush henda ndocio mega ambush part ta ithatu uguo hena main body hena left na right uguo wahurwo haha uguo haha ni ho mchaka ha main body
wicirie kurira mwena wa left 500 meters wa korangi gathirira hau wicirie kurira mwena wa right wa korangi ngai akindeithia ngiathire either left or right ndekorire ndathi thutha wao kurihu muno ta kilomita 2.3 ndathi ri riu na challenge ndarambi kuigua ri ni challenge ya hiti tondu ndiraigua hiti riu ni rambia kugamba na riu kira stress ndarigua atiri riu ri ndakiurira thu ona ko thire sure ni jeheire thu ri ndakiurira thu njuke kurio ni hiti na me hitithia na munungo irakeigua thakame kwe rathi ogo ni kamushiga karia ka marehemu rikani mushiga na guri na mushiga wake thina mushiga wa marehemu thina mushiga wakwa ngimenya ni akamushiga na ngwiyumiria na koreke thina koi hitie giuka ri ni thirire kuragwo ni hitie na kabaigi uragirwo ni andu ariku na ho ni hodarikanyire na thimu na thimu yakwa ri no ngai tondu ari 3% ugu ari hakuye kuhora na ngai agiteithia gikorwo thimu yakwa ndiamikitie body ya maini ndamikitie mufuko riu ni ngiruta thimu yakwa ndagire kuhurira mundu ndiamenya uria ukuite na uria wiki muoyo ndahurira munene wakwa tondu gikiari kiundu major ri busy tondu gwiciria arahurirwo thimu nya andu ingi mbono riu thimu ĩ busy ndahurire munene wa kikosi yakwa ngimuhurira nie ngimwira gitagwo fulani wa fulani na nie muture wakwa ihatukaine ndi githaka-ini rucio ri no watumire ngia na ihinda ria kuhana ta ndirethwo no ti gwethwo ni signal kuheo we urokete signal iriku hindi yo thi na hinya na thimu ni guthirira blindite wandira nyota niguo mundu agikua ni anyotaga ati agiheo mahende yo no gutuikana atuikanaga nyotete ndi na hinya no ni ndiregua ngai ni arahe hinya uguo ndiregua bado ekanoka ngai agiteithia agituma njage guthie mwena uria thu ciari tondu of course ciakire kucinyanganitio nacio no ndu ngemenya ciabanganite no uhoro maete ciari kuo ngithie ugu ndiyumitie ni therio thecetwo ni meigua meiki tondu ni iratho ni ndutire ugu ndi maguru matheri thecetwo ni meigua oko ni ngoja kidogo na yo inyitite yani ni ona uri nyambiri kuma mathakame ugu tondu ndagera githaka-ini na githaka kanyitana uguo ona gathaga hinya wa mihitwa eni ona thicket uri hana na maguru ni thecetwo no hero ndiraigua ndingeigua naki ngai yake hinya I was able to locate farafara o hinde ngikora APC ni yukira hora patrol kigeria kuhonokia mundu ule ngikoke hau ni ndahonokirio ngioyo rugitwo thibitari nje ku first aid kuma hau ngikora kundu gwitagwo Riale Hospital Eldoret kunu kudarigiteirwo gikaranga kuu riu ni ona kunu gutaramenyera ng'anya arakuire kwina mathiko mang'ania tondu riu ni gudama kunyona ri ngamurie ing'ania to aina akeri murata wa kwang'ania ri ngerwo ucio ri eguku no ni arahurukire ngorio ngigero haiya ona ucio ni arahurukire ing'ania ucio ni ararathirwo ri yani hau niho ndambire kumenya riri haendo manakuire na mara watuika injured otanie riu ri kindu kiria giafuatire ri ndafuatire kindu gitagwo trauma. I was so much traumatized tondu ati dia na experience no ni tondu kaundu gaka ni kana intensity ya iguru muno tondu ni ukuona ni ndahonokire gikuo na njira nguderu muno ti ni hinya muno na uga wahonokire gikuo ta Trump inch ni inch na ni tori rathio etangia guthire guoko ni gia guthire kiongo guthire na chances na ningi ni wahitukagira rathi ciga no na ici cio mathutha ugithiaga yake ngwire ni njugaga ni kuri ngai na maundu mothe magikika ri ni nyonaga ngai ni mahoya makwa ekaga atia acokagia ni ndaga kunyonia atiriri ati ndie ndikuo maundu maria ndaugaga ka ndeka hende Biblia-ini I can do beyond the Bible. Nona mahoya marahoya ngai ndambia gucokia go akimenya gukuhonokia na njira ngunderu muno gukuhonokia na njira ina wira thiini waku thiini wayo nigetha riri ukira andu ni kuri ngai ri ndurimeraga uria ekire thiini wa muture wa Ibrahim urimeraga ati ona muture-ini waku ri hari maundu ekire na nigetha ukama encourage ugu ni njiguaga ati ona hindi ndagerera bara-ini yo ri ndageragira ngai akini season tondu wa ministry na hindi ndi hau thiri ndathitwo ndi hau thiri
Ninyonaga nĩ Ngai watũmire ndige mũcinga harĩa ngari nĩgetha hote kũrũa spiritual warfare. Tondũ rĩu ngĩehokire mũcinga mũno. Ningĩehokire mũcinga mũno. Na Ngai ndendaga kũhonokia na mũcinga tondũ ũmũthĩ ũkorwo ũrehonokia na mũcinga rĩ, ingĩraga andũ niĩ tigani ũrĩa ndĩ fighter. Niĩ nĩ ingĩakuire. No ũmũthĩ ũrĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndahonokire na njĩra ya guoko kwa Ngai. Tondũ ti atĩ nĩ bara ndarũire mũno. Nĩ Ngai wateithirie. Wanyita? Na rĩu trauma nĩ yangĩire mũno. Ona ũngĩathiĩ na mũcinga hau thĩ-rĩ, maybe nĩ ũngĩabaitire back na ũragĩrwo hau. Nĩ ngĩoragirwo hau. Tondũ nĩ mwangĩonire mũndũ ũrĩa nĩ active. Ũrĩa nĩ active shooter ũrĩa rĩ. Reke twĩke atĩa? Actually no mũndũ wa Ngai ũngĩhonoka in such a scenario because I'm trying to imagine idea rĩ ũkomete handũ na nĩ rona ng'ania nĩ akuire rĩ. Ũkirĩte ũguo rĩ. Ona hinya wa kũhoya ndũrakĩgeria. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ona hĩndĩ ĩno thĩna-inĩ mahoya marĩa ũngĩhoya maraihu ũrĩaga Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. No hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ mahoya mangĩ nderutĩte kũhoya ma kũndikĩrĩra ndigũkua. Ũguo ndĩ hau thĩ ndĩraigua ndigũkua. No ndĩrandikĩrĩra ngacoka ngona nĩ ngũkua. Coka ngona ona okorwo ndĩraigua ndigũkua rĩ ndĩrona ndigwĩka atĩ niĩ nĩ ngũkua. No Ngai atũmire ndigakue. No na andũ arĩa macokire kũnyona rĩ matiĩtĩkagia atĩ no ngorwo ndĩ muoyo. Matiĩtĩkagia atĩ nĩ mona tondũ monire tarĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Ngĩgĩa na trauma tondũ rĩu rĩ in fact ndatekire time itanetĩkia atĩ ndĩ muoyo. Ona ndĩ thibitarĩ haha rĩu ndĩrarigitwo tondũ nĩ ndagĩthire operation maita ta matatũ. Tondũ guoko gwakwa kwarĩ damaged mũno. Quite damaged mũno. Okorwo nĩ nerves ciarĩ destroyed. Ũngĩrora ho gwakwa thaa ici gũtikona feelings, gũtina feelings nĩ hĩndĩ cithiaga cigĩcokete hanini. Guoko warathirwo. Na guoko gwakwa rĩ nĩ kwarutĩtwo nerves graft nĩgetha graft guoko-inĩ gwakwa. Aya rĩu ona ndĩ kũu thibitarĩ-inĩ rĩ kĩrĩa kĩangiaga rĩu hĩndĩ ĩyo na kĩatũma ngie mandagĩtarĩ rĩ nĩ trauma ĩyo. Ndaigua biringi nga shout tondũ ndĩreciria ndĩrĩ mbara-inĩ. Ndiendaga kũigua biringi, ndiendaga kũigua inegene. No Ngai nĩateithagia mũndũ kũrecover. I was able to recover, recover kuma hau ngĩũka. Kĩndũ kĩrĩa ndagĩire mũno hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ruo. Kĩangwĩre he maũndũ me ruo, he injuries cia ruo. Ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ruo rwatũmaga njigue nĩ ngũfaintire. Rĩu kĩũria nĩ ũrathirwo guoko. Guoko ũrathiĩ mũthitũ gĩthecangwo nĩ mĩigua na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ rĩ. Ũkuĩte mũcinga na guoko kũrĩkũ? Mũcinga nĩ ũkuĩte na guoko kũngĩ. Na nĩ mũritũ. Ũguo wanjigua wĩ mũritũ. Maũndũ manyonete nĩ maingĩ gũkĩra rĩu ũritũ wa mũcinga. Na nĩ ũramenya ũwaritũhana no ũngĩgũteithia. Ningĩ rĩ mũthigari no mũthigari. Niĩ ndĩrenda kũ make sure atĩ ni mbara-inĩ ĩno nguma na mũcinga. Niĩ ndigũtiga mũcinga. No nginya nyume na kĩ? Mũcinga. Kĩangwĩre arĩa maugaga once a soldier is always a soldier. Ũndũ ũcio nĩ wa ma tondũ nĩtũkoragwo wĩ thĩinĩ waku. Nĩ ndĩrona ti wega kuma haha na mũcinga. Onokorwo ti wakwa. Niĩ nĩ nguma na kĩ? Nĩ nguma na mũcinga. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩanguaga hĩndĩ ĩyo rĩ kĩnjuge nĩ hinya wa Ngai. Nĩ hinya wa Ngai wanguaga nĩguo waheaga hinya. Nĩ hinya wa Ngai. Na mbara ĩyo ndĩarĩ hũthũ. Mbara ĩyo yarĩ nditũ. Nĩ ngwĩciria experience yakwa ya maũndũ ma mbara. Mbara ĩyo nyonaga yarĩ nditũ tondũ yarĩ na intensity ya igũrũ mũno tondũ yahũragwo nĩ andũ aingĩ merutĩire. Nĩ mũkĩrũa na mũndũ ũmenyaga mũndũ passionate. Ona mũkĩrũa na mũndũ good. Nĩ ũmenyaga mũndũ ũyũ e determined kũnina. No he mũndũ mũkĩrũa nake ũyũ ũmenye ũyũ arenda kũgũtha ikobi ũre. No ũcio nĩ ũraigua mũndũ ũyũ mũrarũa ithaa rĩgathirĩra rĩngĩ. Ũkona ti kaũndũ kahũthũ. Ngĩtuĩka transfer ngĩrehwo haha Nairobi West Hospital ngĩthondekwo kũu. Hĩndĩ ĩyo no ndĩragĩo nĩ trauma ndikangirĩte ta mũndũ ũtarĩ mũũgĩ. Arata akwa rĩu nĩo mandeithirie na counseling ngathiĩ okorwo nĩ thibitarĩ kwĩna counselors. Ngai akĩndeithia ngĩthiĩ ũguo recover-ĩte. No nĩndaiguaga niĩ wĩra ũyũ ndikaruta rĩngĩ. Nĩndaiguaga wĩra ũyũ niĩ ndikaruta rĩngĩ tondũ ndaiguaga ndingĩenda gũcemania na experience ĩyo rĩngĩ. Ningĩ ndonaga Ngai ndangĩhonokia mbara-inĩ njoke ndĩcokie mbara-inĩ. Ũguo na ndĩ thibitarĩ niĩ matua marĩa nduĩte hĩndĩ ĩyo nduĩte atĩ wĩra ndikaruta kĩ? Ndikaruta rĩngĩ. No nĩndathire ngĩtaragwo nĩ andũ ngĩarĩrio nĩ andũ counselors, my mother, my wife, by the way mutumia akwa nĩarũgamire nani mũno tondũ aikara nani thibitarĩ. Na rĩmwe maũndũ mabuatanaga. Hĩndĩ ndĩ thibitarĩ rĩ nake mwana wakwa
thaici otho thaici nyakihurukire yahurukire mweri tatu o mwaka uyu ona akie thibitari ni Nairobi tukomete ithuiri ni ngomete kule iguru kwa andu a mahindi aria andu injured na ake mwana wakwa akomete kwa ciana uguo mutumia wako aracabu andu eri yabidi atige mwana abate ngorofoke akore muthuri uguo riu gwitu hindi yo ri mwana uyu ngie muciei ewika tuikarite family tuikarite thibitari na mwana wakwa riu ri he maundu rimwe mafuatanaga Ngai agenda gukuruta kaundu na maundu macio mothe nyonete ri hamwe na bara yo muno ri ona gikukia mwana hito necokire guku ndikana he ndare njoke interview guku mwana wagicoka I remember mwana wagicoka akihuruka tukibidi to postpone interview no ndutete undu umwe ati gutiri undu uma Ngai na thutha maundu mothe Ngai akorwo gitumi kiamu na maundu mothe Ngai amarehaga nigetha akurute kaundu kana nigetha ago strengthen ako empower ni tondu maybe wa assignment rigite mbere yaku owo ni thigiraga undu wothe but there are people who go through a lot than others bakora mundu ucio ri aga no arakihũthagĩrwo example yo ria Ngai agika no ni agereirio mathina maingi muno tondu ndigwiciria ni andu aingi mangiumiriria kiundu ta kiu na maikare o thiini wa wira uyu wanyu akandu ingi turi agukua ngoro hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi ni 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4 wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Faruthi ũmũthĩ kugerera 0798008008 kana CEO kugerera 0720203721. Maliland, taito no nginya. No thabari yaku uri mumanite na Ngai umane ati ona uri oku ndio ona muri onake, so you have no reason to quit. Torego ni akuhonokeria kuri ari then kariko kukunge kone gutire kundu kugeta ngihonoki ningi ri ni Ngai wacokagia mahoya ni hindi yo ri hari maundu ndendaga Ngai anjikire ni ndendaga Ngai ahe mugunda na ni gwenda kuruta mwiroreria kaundu hau na ni ndona gati na mbeca kugura ki mugunda ni ndendaga Ngai ahe transfer ni ndaiguaga riu ni ndenda gusavu Ngai haru ndina time ya gusavu Ngai na ni ndonaga Ngai yani ni ri hari maundu ndendaga Ngai eke thiini wa mutiro wakwa na mundu ndendaga Ngai ahe ndendaga uhe na ndi wake no kaidi na kindu udera Ngai athiriri I know my situation is bad, ground ni mbaya tathikiria ground na rimwe tiwega guthikagiria ground tondu ungithikiria ground like politicians tathikagiria ground ya leo ithuĩ andũ nao mere ithuĩ andũ Ngai ground icio thikiriria Ngai tondu ta riu ona ta riu tutawĩkiaria muno ri he mundu witu ũgĩkoretwo agĩthikiriria ground muno no tha ici ri nĩona ground nĩ njũru nĩ hostile igũrũ no kuo ground yo ndore sure nayo muno ona kaba iguru riu ni ndathiragiria ground ngone no ground ni hostile ni hostile tu darura kona riu ri ga payslip tikega tondu nona ni between njigite biashara kagura gakari uguo gaweka kiria uguo mwihoko thiini wa payslip yakwa ndire naguo ni ndenda transfer na ni ndakwira ndikona Godfather ni Godfather yakwa ni mwathani na ugicoka gutukana mahoya ma ndahwete Ngai gira Ngai riu Ngai ri ni ngwenda weke maundu thiini wa muturire wakwa nigetha njirage andu ona ninyiro wa honokia ndikwenda kuigura wa honokia ciana cia Isiraeli ino menya hege kiratuma andu maume witikio-ini ntondu wa kwira uhoro wa Bible peke yake andu matina experience
andu matiri na ri na encounter ni kindu kiagenagena atiri ndi na encounter njiraga mundu horo wa Ngai uria experience thini wa muturire wakwa riu Ngai ri kaini ahingire mahoya makwa i tondu riu ri ndagituika injadi ri number 1 ndaumire githaka-ini bwite mahoya macokire wathamio na ndacoka wira ri ndari quest kuhoro transfer ri ndoro borithi ya kawaida ri ona ndiatekire 1 week ngaitha macokie mahoya ecoke aya ni ndacokire ngire ho tubesha twiho ngigura kamugura natuo na ngiaka ngaruta uyu muthi uyu ni ri wakwa ni chuka ndawire muda chuka kule Mount Kenya East na ngiakira family yakwa uguo ndikomburaga nyumba so ndarora ri ngona Ngai mahoya makwa ni gucokia cokirie no ni no njurie Ngai giuri oro ndo agio giuri nikinya ungegereire ruo mothe nigetha akuhe kiu ahoyaga riu ri itumia kania kugerera hau ri na gotiga wi muoyo no kiona nikio kire nigetha wirage andu and actually issue niguo thina wa ministry na kwenda kwira atungatiri ucio niguo ruo rwa ministry ati Ngai egukuhe kiri urenda no ni manama ruo ruri egukugereria nigetha gutue soja riu wake riu tiga wa bururi soja wake uri aragio horo wake ena example ya mundu okay wamaje goja okay maku hana mundu mukue already the one uma sinari-ini andu makuire no nawe uri oroka ukite na mucinga ri okay nitabi muku somehow ndi muku in fact no kwiyumia tondu hitirio guku ni kwiyumia ane kuri njogu kuria na Ngai agisababisha ndiacemani na njogu tondu njoi ngiacemani na njogu jiae na hinya wa kurira njogu Ngai agisababisha ndiacemani na njogu na kwanza hau twarubagira njogu ni ciageraga muno uguo ni direction yakwa ndaheagwo ni Ngai gera haha na ni guo Ngai ekaga Ngai rimwe mundu wake Ngai ne muheaga direction akamwira gera haha hatirĩ na danger gera haha hatirĩ na danger nyingire ni wajuria gitumia kugerera maundu macio kana no juria Ngai kiuria ndingimuria ni niki ndageragera maundu macio tondu ni ndijitukagia ati ndiri mundu wa kawaida ndina destiny nene na ni tondu wa destiny yakwa ri na ministry yakwa ri he kirathi itangiruga ndingerugire kirathi kiu kia empowerment okay ni kiritu na Ngai he testimony gucokera kirathi kiu ani ucokagira Wano wacokire ngari ni kuya mucinga kuri gucokera kirathi kuni gucokera no Ngai nyingwenda kwira mwirori ati ni kuri Ngai God is real and Ngai ri ti myth, he's not a myth tugithoma twira uhoro wa myth na misconception Ngai ti myth that is the misconception Ngai ni reality Ngai no mwite neteke no wite Ngai we in the verge of desperation na Ngai akuigue na acokie mahoya maku uguo no hana Ngai na acokia mahoya ma mundu baruthi niguigwite kurira witha maithori mwi haria cini-ini no ndathikiriria uria ureta Ngai nginya wi cini-ini ndarigwo atiriri should I even cry or thank God ito riri wahe mundu rugano ru arathie cini-ini riu hakiri ciuma cini-ini ngaragia ku imagine atiriri ngikira tuma andu aya matigakuhiriria haha ori rungu ri kahe mwaki ura macokie na thutha maciumage muri akuo no we nduri mukuwe hau rungu ni ndiciragia atiriri to ni ngirora ri kuma hau cini-ini ya ambush iyo ri nyonaga ta ndakuirwo ta Philip ni Ngai geretio njirira Ngai ndakugera u ni ndiciragia na bwana ndiciragia ta matanyonaga you know God can make you invisible ara mawe kuona thuiga kuona kana Ngai amwe interest akuona kaona tario mundu wa kawaida akaona mundu ucio ndake athii no ni ndona bado hario hangu ngecokerie kirathi haha othire kwigereka riu matisha na ndurona wega riu I'm a very confused person na ni wega ngikoguo ni na bado direction ya Ngai tondu maigurira wici no ko makomire thi uguo that gave me time to run no anyita uguo ne uri ya direction ya roho mutheru uri igiakuire ri na ngudahunjagiria andu apokoti ngamera kuri Ngai ri ngamera cokera ithutha wakwa ndigukua ni ngutura muoyo ri andu mayaugire atia Ngai ndagetekire ngwe tondu igiakuire ri nyina Ngai nyangiacambire tondu mangiuria atiriri
muthigari ucio niguo tuhunjagiria niguo twiraga ati ni kuri hinya thini wa mahoya niguo twiraga tuhoya hari mahoya maria oyaga matana muteithia to ndahunjagia muno ku kanitha-ini kahunjia na andu magatwika attracted thini wa crusade cito tondu handu muthigari arahunjia ri andu mationa ta muthigari angihunjia by the way undu ucio ni ugegagia andu uguo ni mokaga muno kwatiri kuta kuna muradi na bank ko andu na go take serious even more than here no go tiri mogwati maingi makiri kuo no kuri andu na go take serious tondu maundu maria hamera ona matima iguaga muno ko matura mehugaga na riu ndamenyekete muno na nä gwagä na riuma cindo ndakua hĩndĩ ĩyo ndekate igua igua ndakua tondũ ũguo ndakuaga hĩndĩ ĩyo ndagĩa na injury tondũ harĩ andũ rĩu andũ a kũu kaĩria kau ka Takwel iria Takwel West Pokot arĩa twathiaga nao kanitha rĩ rĩu civilians a kũu rĩ harĩa arĩa meirwo nĩ ndakua riuma cithiaga mũno atĩ pastor ule wanyu ujagia guku ri turiga kiri atia riu mahuragira thimu thibitari ukonfirm kana ndi muyo game ri riu ndiraria ni ndi muyo nganya honokirie no nyita riu ri diwa den encourage muno ntondu wohoro cio ngamenya ati ni kuri Ngai ohonokagia mundu riu ni ndionaga undu itangihokera Ngai ndo ndihokera Ngai anything na ngacoka ngamenya Ngai ni faithful muno tondu nona nyanyonetie wihokeku wake agacokia mahoya makwa ore ndamuhoyaga na guti undu muruta kuria Ngai ciuria tondu ndoragia Ngai kiuria kai wathire ku Ngai ndacokagia ciuria Ngai acokagia mahoya riu ni ndoragia Ngai ciuria acokera hau Ngai ndacokagia ciuria Ngai acokagia mahoya riu ni ndoragia Ngai ciuria kai wathire ku no anyita na Ngai akenda kunyonia ati we ni aturaga na akimenya akonyonia na kiundu itondu riri agiko wenda ukarikiro kiama takia Jona ri itondu kiwa Jona aikitio kwi miruthi na miruthi ndamireire ri nani tegwo atia tegwo not Jona Daniel sorry Daniel ri aikitiri miruthi na wenda ku experience ngaita Daniel ithe to nginya Ngai ukuritere irima ria miruthi ugerere hau nigetha ukigena testimony ya miruthi biu eli ukigena testimony ta Daniel kwana ta Daniel no miruthi irio kureherwo ina micinga na micinga na wewe naguo na wewe wike na wewe watigwo wewe wike ongangana na and the funny thing is yani horo wa Ngai ni muritu and out of that oya kana yani ongerera ruo itagwitiririo GB kironda iguru kana cumbi ore ndoka kuhilire ni ri kwa sahede yore kia gwiro ndumwe ri ni ndathiete prayer center na ndonete mwana wakwa tharathi wega na ndahanete ndabadathika ministry ona ndathi thika ri andå mahurira thimu makonekire he pastor marigwo pastor na tondira kihunjia na guthika makarigwo aretwo pastor niki uguo ndambete kwa ndatiga ministry tondu wa trauma yo kuigua need na mundu maingi muno mecini makwa ndenda kwamba u comprehend ndenda kwamba gwitikia ati ndenda kwamba gwitikia ati kana kuiguithia ati Ngai nyarahonokire kiundu-ini kiu tondu bado ndietikagia riu ri ndakinyira handu mweri wetatu ngiciria thie mahoya njoke nyuma hoya birthday yakwa ikioka mwenye yungi ngithi mahoya andu etagwo Strong Tower ho kugira ruiro na hau mutungatiri witagwo Bishop Matheri ndathie ri ningi hoya Ngai fast thiko ithatu ndirahoya Ngai ndacokera Ngai ngatho after of course ahonoketie gikuini acoka ngira Ngai ndirenda gutuika restored thini wa ministry na ihoere ndari na hindi yo ri ndahoyagira mwana wakwa hona tondu mwana wakwa ni akoretwe muraru muno tondu athamaga thibitari baada ya thibitari na karwara kiundu uguo na ndingaigua I'm not at peace uci mundu yiko at peace mwana wake murwaru na ni ngihoya ngifast ngirekia ngeinuka birthday yakwa the following day ningwenda gukwira ati the following day tha vita birthday yakwa niguo mwana wakwa hurukire na ni ndatanyaga mwana wakwa na ngira andu kaide mwire nyi mwana wakwa nyaweka atia nyakuhona na ndandikitwo message group kwa sa family ngamera mudeithie kuhoya
thondre gwitheka twahoera mwana ri nyaweka atia nyakuhona ngameigwithia ngamena mutikamake ugo mwana hana nyaweka atia nyakuhona thaa thita yani birthday yakwa gatagati wetiki citanya nda ku disappoint mundu na citanya nda ni ndaga gukuonia ati nduri undu hana uti undu hana we ni nguda indiri 40 ati mwana wakwa ni ahuruka undu ucio no atumire nyiki kirigo Ngai uyu ri no ikenye baniti nake kuri uhedi recruitment kana tondura muri Ngai ri yani ni gathi mahoya-ini ngakuhoya mwana wakwa hone na tukarikanira uria ukirikia mahoya umaga ugicokereria Ngai ngatho ukimwiraga ni thengio tondu ni njui ni wahonia mwana wakwa ni thengio ni njui he maundu weka ugacoka muthenya uyu ungi birthday yakwa kwanja ugacoka ukuraga mwana wakwa undu ucio no watumire njigue ndi so much disappointed ngigwa ta nguthura Ngai tondu ndarigirwo gitumi kia kuoya mwana wakwa ri giko giki ngidarigirwo Ngai kayo wenda kugeria mundu mahana atia no Ngai acokete akanyoni ati mundu mamwe angerageria ni tondu wa guthondeka ngatwika kirindaga tondu njitikitie ati thiini wakwa kwina ministry nene muno na in fact ni kindu kia yani thaici desire yakwa ni thaici ni gusabu Ngai tondu to me kiuria kia kana Ngai nyaturaga muoyo is a non issue to me is a non issue whether God is alive is a non issue kana Ngai ni exitaga to me is a non issue tondu ni menyete ati God exists na Ngai ni reality wanyita uguo ri ni koronge minister ndina experience ya Ngai na riu ni rari hoya yakwa ndaiguaga ni ndikwenda ku minister itari na experience ya Ngai no wanyita na ni ngwenda gubina be na ku encourage mwiroreri ati maundu mamwe ugeragira nigetha Ngai ahote gugi season agutwikiria endaga utwike hasaje kwa wina destiny thini wa ministry thini wa altar hare mundu ugeragira mago season ona rimo no ukore ni mago wakora urokira ukagwa kuwoyo ukiraga Ngai akoragwo agiguthondeka ugatwika kiria endaga utwike rimwe ni ngumaka muno aikorwo andu ni makeriria kuhana tawe na ungikamoria kana no maende kugerera maundu maria ugereire matigetikira iniwe ndia turikie tondu mathaa ni makirire na niremirwo ni kumarenga tondu hena horo wiguaga nginya no nginya wende urike no kaigua ni kuri andu ingi muno makuamite weru-ini ni undu wa kwaga kuria Ngai ciuria nyingi na kwaga gwiciria ka Ngai akoragwo kuo tondu hingo ciothe ukihoya wona Ngai ataracokia ri ndamage kuya na doubt na gutikindu kiuta doubt in fact doubt ni kindu kiuru muno makiria na ndugi makiri na doubt o ku weru-ini mari mena doubt ina na muno ya kana Ngai ekuo through kuigua rugano ruru rwaku a real life testimony Orandero atoma ndecirie maundu maingi muno personally you've actually changed my thinking na ndona hithi Ngai akoragwo haturi ni ithuĩ tũng'ang'anaga kũmũcaria sure ũgathiĩ kũndũ kũraihu kũmũcaria akarigwo yani wandiga thikũ njega ũkikorenda kũnyona kuona ndĩ haha na ndĩ haha ũrĩ so I have learned to focus on him more than I focus to anything else tondu no we na aja mushinga ndwe na aja nima we na rithathi na no urage ndwe na aja no ukuraga una ni ingi gukira koguo hano Ngai ungikweheria na nima kuhea idea na strategy ya exit plan oima kahora agutongoria na kuma thutha na thie mwena na mwena ame cio ndungiumirira gwethu nyamu ndingi kwataki no ndukahe kumakione meigua akwariria kwira meigua ni gutheca no ndukahe tu ne tonini ni ngandire tu ne tonini ndugatumakio hingirite iria njuru na wakinya koguo Ngai no gugukinyia no ningi kaundu kangi ndacoka ndathoma no wonere thina hari ori na wahura mbica ukoona na mbere kuri ona thina
no uyu wahahanga niguo was ukira behere hau umagara kahoria wi mbere tondu ndui kire kingihanika gatagati ka ona no ucemanie na thu igicoka na tondu ciuma cikuhurira kuria urathii ri wacoke nicio igicoka ri undu ucikora na Ngai no akuhithe igicoka itigakuone koguo there is a lot of ndathoma kiugo mutori ucio waku muono ahunjie naguo mwaka mugima atari aucokera ni tondu murutire wa Ngai wa wira na mwiciririe witu ni indu ikire itiganete muno na kwenda gukuria kana wende mwana waku arute wira tocio waku ndingenda ona ndo gathiro kinjuria ndingenda no ti wira muru ti wira muru no ni ndingenda na akiri o mundu ari experience yake ndingenda however ni he undu mwe gukwira angikorwo Ngai abangite makaruta guo thiini wa department tofauti wita muciari ndungihota kugirireria ndingihota kugirireria tondu Ngai atoma matuike that is it ngoro ona muciari waku angioririo ndangiendire na athikirwa na ruru ugaga na nikaba ugo wagithire kuria nigetha Ngai aguture na no gwiciana nginya iremaga muno cie nini kagerera handu igoka igatuika atungatiri muciari akoiga githe kumbe kabogo agithire kuria gerera mathia nigetha uke atuike kina koguo ni gucokia ngatho muno na ni gugwita uhunjie guku ukwenda unjite tondu giki kihunjio wambiririe ni kiarituha muno na ni njui ni gikurituhira ngoro nyingi muno biu tondu he ngoro nyingi cie miigwa-ini he ngoro nyingi cie rungu rwa ngari he ngoro nyingi cie mbara-ini na ni irarigwo actually do you know andu ingi exit plan niyo maraga na yaku yoka weihoria onako guko gutie na hinya kwaria na hinya warathukia hau ni exit plan yokira ni tugwitikira kuma rungu rwa ngari onako nja gutira no gitume gwa ngari onako nja gutira kana ni tukuma tondu Ngai nyaritie kio nikio kiuria kiria ndamutigira ni gwitikira kwaria na Ngai rungu rwa ngari ni gwitikira kuigua thauti ya Ngai rungu rwa ngari big question ukorekeria hau amen thank you so much ni ndiui ka ni no wende kuhera namba yaku ya thimu tondu ni njui ahunjia no magubatare muno tondu this is one of the testimonies irabatara kuiguo ni makanitha mothe ma mithemba yothe ndireciria ona makanitha maria ma ngoma riu no mende kuigua rwano ta ruru maharuruke nyiri ni kwenda kugwa at very soon ndireciria tondu setani nyenda kunyiriza point munya wa birthday yako ri ndiraigwithia kathini wa ngoro yakwa ati munyo ucio wa birthday yako gakonge launch ministry yakwa wow tondu niwe gakuregana na setani gakonge launch ministry na vile vile mundu ungi tondu wa mundu ungienda kuigwa testimony wa njira ndaihu kana mundu ungienda ku invite handu dite testimony by the way niwe gajugia ati they ordained thini wa Redeemed Gospel Church wow kuria mwena wa Naikuru maili 6 ndingithura kuheana testimony ya Ngai ugure kihe namba yakwa ni 0717 958 185 kitagwo George K thank you so much ndicokere ringi 0717 958 185 wow ndakena muno makiria na diu gikwira athia but hari handu wa ndeithia hanene muno hegi kuigua o Ngai we wiki kaba kuigua Ngai nie niwe ndaiguire wathikiriria kirima korwo ndigwire Ngai nie ni njakuire ni Ngai ndaiguire na ndambite kurega na ni ndona gathabari gaku na Ngai kuma hari recruitment gokite gathiite na Ngai aragutwara kuria tarenda by the way ndarora Ngai aragutu in fact kuria guothe utendaga ni kwa gutwarire nie kundu guothe itenda nugendwarire koguo Ngai no agutware kuria tarenda ni to ni kubati you see if twenda kwa turenda atuhoya kuria turenda no na Ngai ri atutwara kuria arona gutubatie one thing I would promise you is anytime they go atango kwa ngoro ndithikagiriria rugano ruru rwaku thank you ni tondu he hindi Ngai agutwara kuria tarenda agakumiriria kuria arenda wow agutwara kuria tarenda agakumiriria kuria arenda kuria ungiteithikira tondu ni wiki urabatara nta mwana wakwa igwete mithigwiti na wenya na ndege muteithia okona kile kigiteithia mwana uti mithigwiti ne ngima okamuheki ukamuhe ngima tondu ngimuteithia ndikwaria muno
Kiandikiriri tabarire no ha muthenya wa muthi. Thank you so much. No ndikuga ni thiru pio ni turi ukari ngi tumiri tugerie kumechambwe iyo yenyewe tori ungithoma story book ucoke umechambwe tuni rabatara guchambuliwa muno Fio riu kuguo wona ndagwita uri ngi please accept my call. Nitahambo rege ni koka na ni njui borithi ari othe matwirораgira ni magutweka encouraged ona ni megucokerera Ngai ni magucokerera Ngai tondu fio ni makuona ati Ngai no oge mateithia Sergeant Mary ni njui riu haha na tu ni njui Sergeant Mary ni ndete Ngai andu magira andu ingi muno he andu marehagwo borithi akaja riu baruthi ni ndori rio cio makomwa hari tio solution mundu cio ni depression iramugia so na ni ngwenda mumenyane muno ni mathondeka githomo ni magatu invite koguo na ni njui akorwo he mundu gukena Sergeant Mary ni njui ni gukena tondu ni hathagiririo horo wa Ngai muno thiini wa borithi ni andu amwe mahurite campaign ne muno ya borithi ona na do you know by the way Ngai amuri izaga nigetha muhote guteithia nginya your colleagues sure kabisa tondu iyo ni industry na andu ingi muno na ibatara mahoya maingi in fact hena andu me thiini wa field iyo nginya wale ya GSU megucokerera Ngai na mamwe tondu maigua anja ni Ngai ti mucinga no korwo naguo no ninwo Wala gwira munini wa muthamaki witu tareke njuge atiriri no menye gia kugweta mutumia wakwa haha ndiye nguri yako mugwete mutumia wakwa ne gwenda kugeithia etagwo Teresia Wambui ekuria mwena wa Chuka kuria ngai tuhire mugunda na ni turetikia tungi turite Mount Kenya East na gitumi ndiageithike muno na ero ndimwendete piu no nyete munini wa muthamaki athikiririe rugano ruru na iko ni muwaina na ni muiguithanitie we urerorera umuikiria link ino nigetha one guthikiriria kirima ni wega guthikiriria ground ni kwega no he undu nderuta Ngai niwe wina anja ya maundu mothe mori angienda wike nginyawe munini wa munene wa bũrũri sure he has all the answers in fact no wina marking scheme ya solutions icio the turenda akikorwo Ngai no agucomore handu ta hauri okay ni hange we unginjira tangiruta muno iko ni amurutire hau tire handu getha ngicomora mu tani we ni honge ikora weci ati ndegũkũruta ni tha ici nditaga unshakable tondu ndionaga undu nginyinaine ni gutiri undu nginyinaine wow tukurikiria hau mureri wa Barathi wa Thayo TV tuma na ofisa witu muno makiria George ne tuika murata witu na ndije turiaragia maundu maingi muno nake na ndakena muno ona ni kugia na ujasiri wa guka kwaria ndeto icio tondu rimwe tu hega gukira na mawira ta macio in fact Ngai no akuhure muno ne gukira na wira ta ucio because you will change souls of millions of people are meguturemerwa gira rugano ruru na wambiriria na haha na uri urakuhost you've changed me in one way or the other fact hema tu gutuaga ndio hao thugithiaga na I'm humbled so tukurikiria hau thank you muno ni weyo kwirораgira tabarire no ekurugamiriro ni Express Terazo Center gukuhe namba ciao cia thimu acio ni njorwa cia wikeri wa Terazo 0798333000 Nikukuhete cia kuria Shilo Gardens mwana wa Jujathi 690k cash installment 790 a deposit of 200 shigure hela miliena na mudo wa cash miliere na bashi ya thimu ni 0798008008 yone yako kana ya Mr. Maina 0720203721 nikukuhete ciegi safe box ya kuiga documents title deeds na kindu giothe guria ina shafi thatu igire cia ne shafi cia kawaida ya gatatu ni digital lock ya password na ni 8kg 7kg 60kg na nitokaga delivery na riu no hure 0798008008 nigetha ukorwo kireherwo haria hothe uri. God bless you so much. Make sure no subscribe tukahetukure maundu maya na nigetha ndukahetukagwo ni rugano ruothe turashare guku na beno ngukuhe no witie link ya kuingira WhatsApp group haria link ya rugano ruothe turashare guku irikagio na nigetha ungikorwo wa misite rugano fulani ni urikoraga link yo hau 0798008008 uka hau gwetia link yo ya WhatsApp tugikiria waingira group yo ndireragio muno kuno link irikagio ya rugano rwa rurathi na mbere gukwa Barathi wa Thayo TV. God bless you so much. Ugena mahinda mega na uthie na mbere na gutwirorera. Bye bye. God bless you. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor
undu uyu ndwikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma flow enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria tiles ni cingiatumire flow iyo egeme ona makiria no marora flow iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka wothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000. Huguru-ini cia barabara ya Thika Superhighway ni ringiriro ria Juja Town riria rinyitithanitie matura maingi ma Juja hamwe namo ni Juja Store, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi ona University ya JKUAT na mangi maingi. Ni maiguaga ngoro ciao ciganire ya kuona no kuo gutigarire tiri gikuyu-ini na nikio Maliland Realtors Limited turakuruguriria Shilo Gardens Juja Athi ni 9.8 km kuma Rami na ndagika 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningi kwina mai na thitima gura kashi riu gwa thogora wa 690 urihe na mieri 2 kana 790 urihe na installment ya mieri 4 wigirire deposit ya shiringi 200. Thogora uyu ni title inclusive. Aria na Faruthi umuthi kugerera 0798 008 008 kana CEO kugerera 0720 203 721. Maliland, title no ginya.